Icera ria munene wa maminista Musalia Mudavadi kaunti-ini ya Busia riukite na muoroto wa gũcokanĩrĩria atongoria gĩcigo-inĩ kĩa irathĩro ria bũrũri na nĩguo kũretera aikari mĩtaratara ya ũthii wa na mbere. Musalia augĩte gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩrĩ na wongerereku wa ũkĩa ũkĩringithania na icigo iria imarigicĩirie, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩrio nĩ mbara cia atongoria mahinda kwa mahinda. But we are not enemies, but it's also a time to say, my brother, we scratched your back. It's also time for you to scratch our back. Atongoria a ndũrĩrĩ iria ciaragia rũthiomi rũmwe kuma irathĩro ria bũrũri maugĩte nĩguo gũteithia mũingĩ no nginya mathiũrũrũke na matũra makĩmenyaga mathĩna marĩa mũingĩ ũrĩ namo na ũrĩa ũngĩenda gwĩkĩrwo nĩ thirikari. Siasa, you don't do politics for the sake of politics. Politics unawakilisha watu. You carry aspirations of people. Those who voted for you and those who didn't vote for you, mukishamaliza, that is the way democracy works. So lazima tuone tutaenda namna gani. Ibida-inĩ rĩu Musalia nĩ amenereirie mĩario ya mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga ya kuga ndaratambũra William Ruto ta president, gũkũ Musalia akiuga ibida rĩa kĩthurano nĩ rĩathirire na rĩu nĩ ibida rĩa kũrutĩra mũingĩ wĩra. Uchaguzi ambao Wakenya wamekamilisha umepigwa na umetekelezwa kulingana na sheria, na yale matokeo ni matokeo ya halali, na yule ambayo yuko mamlakani kwa miaka 5 ijayo ni William Samoei Ruto. Tulikuwa na kura ya East African Community, wabunge ile bunge ya East Africa. Tukasema sisi Walia tushikane na wenzetu wa Mount Kenya. Lakini Walia tukakuja mahali tukagawanya Mount Kenya tulipelekwa State House. President akatuambia sisi wote watu wa Kenya kwanza tunapiga hivi kura. Lakini wakirudi sababu ya umoja wao walidefy president na wakakuja wakafanya vile wanataka. Umenipata vizuri? Lakini sisi Walia tuko number 2 ama Western Region. Lakini hatuna hiyo namba. This time we are either the government or within the government. Mũcemanio ũyũ Musalia nĩ aratugirwo nĩ kĩama kĩa athuri arĩ ta mũmemba wa kũbeana mataro gĩcigo-inĩ kĩa irathĩro rĩa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.